Democrats ya makoragwo kũrĩa maragia ũhoro wa economy rĩ maragia ũhoro wa mabuku ya books they read books kũrĩa thĩinĩ na economy ĩrĩa maragia ũhoro wayo rĩ nĩ maugaga nĩ ya bũrũri no bũrũri economy ĩmenyagwo na kĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũra consume that economy nĩ araigua nĩ aiganĩire ona na mũndũ ũrĩa ũraheirwo economy ĩyo nũ nĩ Wanjiku ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ nĩ farmer ya ni business person ni mũndũ ũrĩa ũrahe mwandĩke wĩra ũrarĩhwo mĩcara ĩyo ni industries iria irakũra kũu bũrũri ũcio ni mawĩra ũrĩa maroneka marandĩkanwo yani mathĩna maya manini mũngĩhota kũnyita mau nĩmo madetaminaga economy ya mwana no economy ya thirikari rĩ ĩroragwo nĩ kĩĩ gĩkĩ marehete nĩ mbia cigana nĩ gold citũ cigana cikũrĩa kũrĩa cigagwo makona tũtidipuriciĩtĩte nĩ kuongerera tuongere no nĩ waigua rĩu rĩ tũongereire kũrĩa no nĩ rũni twĩnaguo rĩu we ũrandetamini gũtwĩra economy nĩ ĩrakũra no economy ĩrĩa ĩrakũra rĩ ti andũ arĩa mara consume that economy na nĩkĩo tũrauga andũ aya mararia maũndũ marĩa matarĩ kuo tondũ ũngĩthiĩ handũ hothe bũrũri ũyũ andũ no kũrĩra mararĩra no athiĩ rĩu kũrĩ o rĩ ketuge ekoroni ĩno nene ya leadership gũtirĩ mũndũ ũngĩra economy nĩ thũku akwĩre nĩguo atĩ nĩ thũku tondũ nĩ tũrakĩona matũraga ndege igũrũ itiga consume a lot matũraga fleet ngari ongo methĩ nĩ fleet cia mĩtoka menacio ũguo nĩ maobici matũra maobici macai no maranyua ngathĩti no maragũra mahũa no maragũra ya kĩrĩa gĩothe kĩrendwo necessity ciao nĩ marona rĩu andũ acio rĩ ndũngĩmaiguithia atĩ economy nĩ thũku tũikaraga two different worlds na leadership ĩ kũndũ kũngĩ na arĩa mararindi me kũndũ kũngĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo economy ĩkũrĩte tondũ